Wagagu wa gutharara kwa mihang'o thirikari-inĩ cia matuura uronekana ũgũthiĩ na mbere kwa ihinda. Warĩ thutha wa itua rĩa mbunge ya bururi guteaniria mutaratara wa watho wĩgiĩ ugai wa kigina gwa itĩna rĩngĩ makiuga kwarĩrĩria angĩkorwo arĩ kwagarara watho. Makĩria kuona umĩte mbunge-ini ya seneti ĩrĩa maugĩte ndĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo ĩkĩarĩrĩria mutaratara ũyũ. Considered ruling that the current division of revenue bill appearing as order number 9 in today's order paper shall not be proceeded with, is withdrawn, and therefore no further debates on it will continue. Spika wa bunge Justin Muturi akirekereria itua rĩake rĩa kũgiria mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget Kimani Ichung'wa gũtemania watho ũyũ gwa ithoma rĩa kerĩ. Augite gũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩria kwarĩrĩrio kwa watho ũyũ kuonania mũgarũ na watho na makĩria thutha wa ũregani mũnene ũrĩa ũtongirio nĩ ambunge. Another house cannot be a squatter in another house, Mr. Speaker. And the Speaker, since I joined politics, squatters are evicted forcibly. You don't have dialogue with the squatters. When you then look at 218, it's very clear. When you're talking of parliament, which house of parliament that bill will be introduced into. Not as a situation of saying that a bill may be introduced in either. And that is why in the Constitution, from Article 114 in the definition of money bills to the exemptions provided for under Article 218, Honorable Speaker, there has been laid out procedures and ways in which bills will be brought to Parliament, Honorable Speaker. And therefore important that you call not just this House, Honorable Speaker, but Parliament to order. I therefore agree with the majority of you, or if not all of you, that indeed, if we continue to consider or to allow the chairman of the Budget Committee to introduce for second reading the division of revenue bill originating from the Senate, we shall be not only breaching our own rules, customs and traditions, but also be going against the Constitution. Ndugamano ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda gatagati ga thirikari nene na iria cia kaunti. Gũkũ kaunti igĩtie mũigana wa ciringi birioni 335 ikiringithanio na birioni 316 iria thirikari nene ĩranĩire kũrekereria. Warĩ kuuga kĩbarũa kĩnene gĩa gũtuithania na kũruta mwerekera wĩgiĩ ndugamano ĩno rĩu kĩrĩ moko-inĩ ma igoti karu bũrũri-inĩ. Kuona mwerekera wa igoti rĩrĩ kũrĩ mĩena ĩrĩa ĩkuruhanĩtio kũiguithanĩria nĩ rĩagĩte gũciara matunda. Rĩu cira wĩgiĩ ndugamano ĩno na ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ kanjũ ya magavana ũgĩtanywo kwambĩrĩria. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.